Huwezi panga mipango kama huelewi unavyotarajia. Amen. Hii ndio maana kila mmoja aliye mahali hapa kuna kusudi lake na kuna mpango katika usiku wa leo. Amen. Tunashukuru kwa sababu ya wote walioweza kuwa mahali hapa. Amen. Ni kwa sababu bingu inaenda kuwafungukia na njia ya kipekee. Amen. Na ili neno lako liweze kuhudumia mioyo yetu. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, sisi ni kazi ya mikono yako na tuliumbika kwa sababu ya neno lako. Amen. Inaomba hata wakati huu Mungu ishie milele, kuwe na mambo yatatendeka kwa ajili ya neno lako. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, mimi ni chombo, nitumie kufikisha habari yako. Amen. Ili ukatukuke na ukainuliwe. Amen. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeshukuru. Amen. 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 Basi tunaweza kuketi. Bwana awabariki. Amen. Mwathani Ngai arogoshwo. Amen. Haleluya. Amen. Ninulia mkono kama unaniona na unasikia sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nashukuru Bwana kwa sababu ya usiku wa leo. Ni kwa sababu ametupa nafasi nyingine. Kuna jambo ambalo hunitia changamoto sana wakati ninapolifikiria, kana kwamba Mungu hangekuwa na jambo nami, kuna mahali ambapo ningekuwa, kuna sehemu ambayo ningekuwa, lakini kwa sababu mpango wake na mimi ungali upo, amenipa nafasi usiku wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wamelala makaburini leo, hawawezi sikia sauti ya Mungu. Wengi walilala wakiwa watu ambao ni wema, wengi wakalala wakiwa watu ambao si wema, lakini sauti ya usiku wa leo haiwezi ikawafanyia kazi. Lakini kwa sababu we uko katika uhai huu, sauti ya usiku wa leo imeandaliwa ni kwa sababu yako. Inaweza kubadilisha maisha yako. Siku ya leo inaweza kuwa ni siku yako ya mwisho kuishi katika jinsi unavyoishi. Bwana Yesu na apewe sifa. Kwa hivyo nashukuru Bwana. Mimi naitwa Pastor Ndungu ama Baba Beth. Hiyo ndio jina ambalo najulikana na wengi, na nimeokoka na mpenda Yesu. Wakati wowote ambapo ninahudumu, huwa naomba Roho Mtakatifu anipe kunyenyekea ili nisitukuke, lakini Mungu mwenyewe ainuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tushiriki neno usiku wa leo. Amen. Na kigo kile ndirenda kwaria, neno ambalo nataka tushiriki, ndirenda kwaria uhoro wa kwihariria. Nataka kunena habari ama jambo la kujitayarisha. Bwana Yesu asifiwe. Uhoro wa kwihariria, habari ya kujitayarisha. Nataka tu nisomewe maandiko katika kitabu cha Methali 11:14. Uwe mstari wangu wa kuanzia. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanapoandaliwa, nataka ujiulize, kwihariria niki? Kujiandaa ni vipi? Mwathani arogoca. Kwihariria niki? Kujiandaa ni vipi? Na mundu eharagiria niki? Na mtu anajiandaa kwa ajili gani? Mwathani arogoca. Atukuzwe Bwana. Ni tondu uhoro wa kwihariria, sababu habari ya kujiandaa ni maundu maria mundu ekaga, ni mambo ambayo mtu anayoyafanya ni tondu wa gweterera unduki, kwa sababu ya kusubiri jambo ambalo. Mwathani arogoca. Kwihariria na njira huthu, kujiandaa kwa kifupi, ni maundu tu maria mundu ekaga, ni mambo ambayo mtu anayoyafanya ni tondu wa gweterera unduki. Mwathani arogoca. Reke kiugo kia Ngai githomo.
Kundu gutari mitabarire mega. Kundu gutari mitabarire mega. Kirindekea florinde kugwa kiguaga. Mwathani arogocwo. Hiyo ndio mstari tunataka tuanze nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ati kuria kundu gutari mitabarire miega. Kirinde giakuo ni kugwa kiguaga. Andu acio ni guthira mathiraga. Kuria guothe gutari mitabarire miega. Mitabarire ni mihariririe. Mwathani arogocwo. Na kiugo kia Ngai kiroiga atiriri, kuria guothe gutari mihariririe miega, andu a kundu kuu ni kugwa maguaga. Uguo riria mundu o wothe arega kwihaririria kiria koragwo akibanga ni kugwa gwake. Mwathani arogocwo. Riria mundu arega kwihaririria, riria mundu arega kugia na mwihariririe mwega, kiria koragwo akihaririria ni kugwa gwake. Ngai atuiguire tha. Mwathani arogocwo. Utuku wa umuthi ni twititwo andu a Ngai tondu roho wa Ngai ni ari na mubango. Ni to ni arenda kuhariria kanitha, ni to ni arenda kuhariria andu, ni tondu wa kundu kuria turathie, ni tondu wa wira uria wi mbere itu, ni tondu uria arenda gututumira, ni tondu wa kuria arenda tukinye. Nikio ni atwitite umuthi nigetha atuhariririe. Mwathani Ngai arogocwo. Na hindi iria mundu ambia kwihariria ni tondu wa undu oro wothe. Kwihariria kwina matina. Bwana Yesu asifiwe. Na itena ria mbere thiini wa kwihariria ritagwo itena ria gutaukwo. Mwathani arogocwo. Ritagwo itena ria gutaukwo. Na mundu atari arataukwo ni kuri undu atangihota kwihaririria. Mwathani Ngai arotuiguira tha. Andu a Ngai ni turabatara gutaukwo nigetha twambie kwihaririria na kuo gutaukwo kwa mbere. Bwana Yesu asifiwe. Nigetha maundu mothe makagira kuoneka thiini wa kiambiriria imwe, thiini wa imwe. Mwathani arogocwo. Ni tondu haya niho turambia kuigua Ngai akiambiriria wira wake. Bwana Yesu asifiwe. Na muhari ucio ciugo cia mbere ciugaga atiriri, o kiambiriria nake Ngai. Mwathani arogocwo. Uguo mbere ya maundu mothe, mbere ya undu oro wothe, mbere ya kwanikite undu oro wothe, ni Ngai wambagiriria. Mwathani arogocwo. Thiini wa undu oro wothe nigetha ukagia kugacira, nigetha ukagia na ikinya, ni Ngai wambagiriria. Bwana Yesu asifiwe. Na gutari kwambia na Ngai. Haleluya. Ni kuri maundu matakahinga, ni kuri maundu matagekika, na angikorwo ni magekika, Bwana Yesu asifiwe, no nginya uria ukameka eharirie kuriha thogora, ni tondu wa gwika maundu na njira yake atainivuwite Ngai. Mwathani arogocwo. Uguo ndikuga ti maundu mothe matagagira, ni kuri mibango ivangagwo Ngai atariho na negacagira, no na yagirira mwene kumivanga, no nginya nake haririe uria kariha thogora riria Ngai akambia kuingirira. Ngai arotuiguira tha. Ni gukiri andu mavangaga. Bwana Yesu asifiwe. Na magathia karugeto, no tondu matirenda guthumburana na Ngai ri,
na matirenda Ngai amathĩnie rĩ, magakĩingĩria Ngai mĩbango-inĩ hao. Ngai atũiguĩre tha, makaingĩria Ngai gatagatĩ-inĩ. Amen. No hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macio magũa, Yes. andũ acio nĩ mambagia gũteta Ngai. Amen. Ũririkane mwambĩrĩria wa wĩra mwega Yes. no yogoka kũrĩkia. Hallelujah. Akorwo ndarĩ ho kĩambĩrĩria, Yeah. tiga gũteta wĩra warega kũrĩka. Yes. Tiga gũteta wĩra warega kũrĩka. Amen. Tondũ ndwambĩrĩirie nake. Amen. Ngai arotũiguĩra tha. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa Musa aharagĩrĩrio nĩ Ngai Wakati Musa alipokuwa akiandaliwa na Mungu, nĩgetha athiĩ akagĩre ciana cia Isiraeli, Musa akaenda akachukua wana wa Israeli, acitware bũrũri ũrĩa Ngai arĩire maithe, Musa awafikisha katika nchi ambayo Mungu magĩteretana Ngai-rĩ. wakakuwa wakiwa na hali ya kuelewana na Mungu. Mwathani arogocwo. Amen. Rĩrĩa onire kĩhinga kĩambia kũhĩa, Wakati aliona bustani linaungua, makĩambia kwaranĩria na Ngai. Amen. kusemezana na Mungu. Mwathani arogocwo. Amen. Na rĩrĩa maranagĩria na Ngai-rĩ, Walipokuwa na hali ya kusemezana, he ciugo Ngai amwĩrire Yes. ambalo Mungu alimwambia, atĩ niĩ nĩ niĩ Ngai wa maithe manyu, Yeah. niĩ nĩ niĩ Ngai wa Ibrahimu, Yes. niĩ nĩ niĩ Ngai wa Isaka, Yes. niĩ nĩ niĩ Ngai wa Jakubu. Yes. No na Musa rĩtwo guo nĩ Ngai. Yes. He kĩũria oririe Ngai. na swali ambalo alimwambia, Mwathani arogocwo. Amen. Tondũ nĩ wanjĩra thiĩ-rĩ, ndakinya kũrĩ andũ arĩa-rĩ, Yes. tondũ makanjũria kĩũria-rĩ, Yeah. ngamera nĩ Ngai ĩrĩkũ yandũma. Yes. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Musa akĩrirĩria menye Ngai mbere, Amen. akatamani kumjua Mungu mara ya kwanza. tondũ ndangĩathire. Niguo. Angeenda Athiĩ akahe andũ ũhoro aende akawape watu habari, atĩ nderwo nĩ Ngai. ati nimeambiwa na Mungu. Mwathani arogocwo. Ngai atoĩ, Mungu ambaye hamjui, Ngai atarataũka, Mungu ambaye hajamuelewa, akĩenda mbia mĩmenye mbere. akatamani kumjua vizuri. Nake Ngai akĩmwĩra wega, Mungu akamwelewa. niĩ njĩtagwo Ngai ndũire, tondũ ndũire ũrĩa ndũire wakinya kuo makũria mere Ngai ndũire nĩwe wa gũtũma. Mwathani arogocwo. Rĩu we nĩ ũrakĩaria-ĩ, nĩ ũrakĩambĩrĩria maũndũ-ĩ, nĩ ũrakĩbanga mĩbango-ĩ. Ngai ĩno ũrabanga nayo-rĩ, nĩ akwĩrire ũrĩa ĩtagwo. Mungu ambaye amekueleza anaitwa vipi? Bwana Yesu asifiwe. Nĩ akwĩrire ĩtagwo atĩa? Alikwambia anaitwa vipi? Tondũ rĩrĩa ũkambia kũmĩũria ciũria Kwa sababu utakapokuuliza wĩ gatagatĩ-inĩ ka wĩra, ukiwa katikati ya Mwathani arogocwo, Bwana nĩ gakira ki. atanyamaza kimya. Na Ngai rĩmwe nĩ aragia na gũkira. Na Mungu wakati mwingine anaongea kwa kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ nĩ waregire kũmũũria, Kwa sababu ulikataa kumuuliza, nake ndaigana gũkwarĩria. naye hakunena pamoja. Mũrũ wa ithe witũ oiga atĩrĩrĩ akĩruta ũira. Na ndugu wetu amesema hivi akishuhudia. Mwathani arogocwo. Atĩerirwo kũhĩndĩ Ngai agaga. Akaambiwa kwamba ama akafahamu ya kwamba kuna wakati Mungu hapatikani. Haleluya. Atĩerirwo kũhĩndĩ Ngai agaga. Akajua kwamba kuna wakati Mungu Na nĩ ma Ngai nĩ ahithaga. na ni kweli kuna wakati Mungu Mwathani arogocwo. He hĩndĩ ahithĩte mũndũ gwĩtwo Ayubu. kuna wakati alijificha kwa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ araigua gũkĩringaringwo, Anasikia kukibishwa, gũkĩrutwo wĩra, kazi ikitendeka, no ageria gwetha mũruti wa wĩra ndaramuona, lakini anapotafuta anayefanya kazi, tondũ Ngai nĩ ahithĩte. Ngai atũiguĩre tha. Nĩ wega kũmenya Ngai mbere. ni vizuri kumjua Mungu. Kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe Mwanzo wa mambo yote nĩ wega gũtaũkwo nĩ Ngai. vizuri kumwelewa Mungu. Haleluya. Hallelujah. Ũgĩ wa thĩ, Hekima ya ulimwengu Mwathani arogocwo, akukuza Mwokozi. ũtiaga gwa itĩna inini mũno, Unaenda kwa muda mfupi tu, no ũgĩ ũrĩa wambĩrĩirio nĩ Ngai. lakini hekima ambayo imeanzwa na Mungu. Haleluya. Hallelujah. Ũtũũraga tene na tene, Inaishi milele na milele. tondũ kĩrĩa kĩhande nĩ Ngai Kwa sababu kile ambacho kimepata gĩtingĩmunyũka. hakiwezi ng'olewa. Mwathani arogocwo. Wĩra no ũrutwo mũnene Ndiposa ifanyike kuu. wa kũgeria gũkĩeheria. Wakufanya kuiondoa. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli maathire bũrũri wa ũgeni, Wakati wana wa Israeli walienda katika arĩa mamatahĩte makĩruta wĩra mũnene, wale ambao walikuwa wanataka nyama. nĩgetha matigĩrĩre Isiraeli nĩ ahuka. Ndiposa watu wamemaliza wana. No ũrĩa Isiraeli ahinyagĩrĩrio, Lakini jinsi alivyokuwa akifanya, noguo Isiraeli athiaga na mbere gũtherema, alizidi kuongeza. tondũ Isiraeli arĩ mbeũ ya Ngai, Sababu Israeli alikuwa ni tondũ Isiraeli aciarĩtwo nĩ Ngai. sababu
kiria giciaritwo ni Ngai ona riria uru waingiha ona riria mbara yaneneha ona riria moritu maneneha giikaraga kihandite tondu mwambiriria wakio ni Ngai. Haleluya. Erocio gitaukwo ni Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Rekei tutaukwo ni Ngai. Ako ni tukwenda kuharirika tondu mehaririria mothe gutari gutaukwo ni Ngai mehaririria macio no maburi. Bwana Yesu asifiwe. Makinya o mothe gutari gutaukwo ni Ngai makinya macio no maburi. Katika hizo hatua ni bure tu. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana litukuke. Undu wa keri Jambo la pili uria ubatie gutaukwo ile ambayo unafaa kuelewa thiini wa kwihaririria katika kujiandaa. Haleluya. Ni gwitaukwo we, Ni kujifahamu wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Undu wa keri uria ubatie kumenya Jambo la pili ambalo unafaa kuelewa hindi iria urambia kwihariria wakati unapojiandaa ni gwitaukwo we mwenyewe. wewe ujifahamu mwenyewe. Mwathani arogocwo. Haleluya. No kinya we menye wiu. Lazima ujue wewe ni nani. Mwathani arogocwo. Andu aingi ni mareka maundu Watu wengi wanafanya mambo no bado matire maremenya. lakini bado hawajajiandaa. Ngai arotuiguira tha. Paulo akiarĩria kanitha wa Roma Paulo akanenea Warumi akiuga ni tondu roho uria tuhetwo kwa sababu roho ambayo sisi ti roho wa gutuma tuigue twi ngombo. tunafanya sisi kusikia. Mwathani arogocwo. No ni roho wa gutumenyithia. Lakini ni roho wa kutujulisha. Haleluya. Ni roho wa gututaukithia Roho wa kutupa fahamu. ati ithui turi ruciaro rwa Ngai, Sisi tu wauzao wa Mungu. ithui twi ciana cia Ngai kwirerera, Watoto wa Mungu ambao na nikio tumwitaga Abba Baba. anamuita Abba Baba. Mwathani arogocwo. Riria mundu wothe ataukwo Wakati mtu yote anapofahamu na amenya position yake na anajua mahali pake pa thiini wa Ngai, katika Mungu, mundu ucio ndari undu atangihota gwika. yule hakuna jambo hawezi kufanya. Ngai arotuiguira tha. Riria mundu amenya nafasi yake Wakati mtu anapojua nafasi yake thiini wa Ngai, katika Mungu, maundu maria mothe abangaga gwika mambo yote ambayo anapanga, maundu macio ni magacagira. mambo haya hudu. Jesu akimera riu mutire andu ro uguo Atawaambia sasa nyinyi sio ndigucoka kumwita ndungata, riu ndimwitaga arata tondu murata ni amenya maundu ma thiini. Riria mundu ataukwo ngwataniro yake na Ngai wakati mtu anafahamu position yake na na amenya giti kiria ikaririo ni Ngai, anajua kiti ambacho ameketi mundu ucio ni athiragwo ni guoya. yule. Haleluya. Aria mamenyanite na Mwathani wao marikaga maundu mothe na ucamba nacio ciama na moriru imarumagirire tondu ro mutherua tukamukira hinya aroka iguru ritu tukamukira hinya. Mwathani arogocwo. Aria memenya wega thiini wa Ngai, Wale ambao wanajifahamu vizuri, haleluya, maticoka kurigia riki. hawakui wakuwa nyuma tena. Mwathani arogocwo. Aria mataukwo wega ni haria Ngai wao amaigite. Wale ambao wamefahamu vizuri mahali ambapo wamewekwa, Haleluya. Andu acio maundu maria mekaga hawa mambo ambayo huwa ti maundu ma kuhambatiria, mambo ya kuguza meka maundu maihuritwo ni ucamba mambo wakiwa wamejaa. tondu roho mutheru aikaraga thiini wao. Ngai arotuiguira tha. Ngai aroririkana kanitha wa Ngai ni ngwenda twimenye wega ni tondu gutire kindu kiguritwo goro Sababu hakuna kitu ambacho nitazamana gukira kanitha. kuliko kanisa. Mwathani arogocwo. Gutire kindu kiguritwo goro. Hakuna kitu ambacho nitazamana Andu a Ngai gutire kindu kigure goro hakuna kitu gukira kanitha. kuliko kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Indo icio ingĩ ciothe iguritwo na indo cithi. Mambo yote ambayo yamenunuliwa na mambo ya ulimwengu. Mwathani arogocwo. Iguritwo na indo cia thogora wa thĩ Yamenunuliwa na gharama
ya chini. No kanitha Lakini kanisa, mandu akai uguritwo goro watu wa Mungu, kanisa limenunuliwa tondu uguritwo na thakame, sababu imenunuliwa na damu. thakame ya muru wa Ngai, Damu ya Yesu Kristo, thakame ĩrĩa ya goro muno, damu ambayo ni ya dhamana sana. ĩyo nĩwe ĩgũrĩte kanitha. Imekuwa imegharimika. Ĩro ũcio ũngĩ ũgũrĩtwo goro. Ambia mwenzako imegharimika. Haleluya. Amen. Ndumwire wega ũgũrĩtwo goro. Rĩrĩa mũndũ amenya thogora ũrĩa ũrĩhĩtwo, Tunapojua dhamana ambayo imelipwa, nĩgetha wĩonekane, kwanza yeye awe na hali ya kuona mũndũ ũcio nĩagĩaga na ũcamba mtu yule anakuwa na ujasiri na akambia gwĩka maũndũ ma ũcamba na anaanza kufanya mambo na agatiga gũcoka kũinainio. na anakosa kuogopa tena. Haleluya. Hallelujah. Ngai arotũiguĩra tha. Nĩ tondũ wa mahinda ndĩrenda gũthiĩ na ihenya. Kwa sababu ya wakati nataka kwenda kwa Ũndũ wa gatatũ ũhoro-inĩ wa gũtaũkwo, jambo la tatu katika hali ya kufahamu Mwathani arogocwo, nĩ gũtaũkwo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. ni kufahamu kile ambacho Haleluya. Warĩkia gwĩtaũkwo, unapojifahamu, rĩu ũtaũkwo nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. alafu sasa uwe na hali ya kufahamu kile ambacho Tori ũcio ũngĩ nĩ kĩ gĩikaraga thĩinĩ waku. nini, uliza mwenzako ni nini ambacho kimefichwa. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa mũndũ ataũkwo nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake, Mtu anapofahamu kile ambacho haleluya, rĩu nĩ atigaga kwambia gũteng'erania na maũndũ, sasa yeye huwa anakosa kukimbizana na wao. tondũ andũ a Ngai ndanera kanitha, Kwa sababu wapendwa, nimewaambia kanisa, andũ tiwe makoragwo na bata nawe, watu sio ambao wako na haja na wewe. andũ tiwe mendete. Watu sio wewe wanapenda. Haleluya. Andũ nĩ kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ waku, nĩkĩo makoragwo mendete, kĩu makoragwo mendete kĩngĩaga ũrĩ o mũndũ wa kawaida, na no wone ũrĩa mangĩkweherera. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndakwĩrire hĩndĩ ĩmwe bunda yainĩirwo ĩgĩciria rwĩmbo nĩ rwayo, no ndĩaririkanaga atĩ nĩ tondũ mũhonokia arĩ igũrũ nĩkĩo rwĩmbo rwainagwo, no rĩrĩa yaigire mũhonokia thĩ rwĩmbo rũtiainirwo rĩngĩ, nĩ tondũ yatuĩkire ya kawaida. Andũ a Ngai, kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ nĩkĩo gĩtũmaga tũhote kuuma na kũgĩa na hinya na kũrũa tũtekũhotwo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Thĩinĩ wa Mthama, Bwana Yesu asifiwe. Maandĩko me thĩinĩ wa Athamaki wa kerĩ, neno katika kitabu cha Wafalme wa pili. hiyo na ningependa tu tusome kidogo tu. Mwathani arogocwo. Athamaki wa kerĩ 4, Kitabu ni cha Wafalme wa pili 4, mũhari wa mbere, aya ya kwanza. na ti mũhari wa mbere mũno, ndĩrenda kwaria ũhoro waguo. Na sio hiyo aya ya kwanza nataka kunena. Wa kerĩ 4 Pili ni 4, kwambia ũro 1. kuanzia tu aya ya kwanza. Basi Biblia ni 447. O 47. Yoika gatrere. Na rĩrĩ, mũndũ wa nja warĩ mũtumia wa mũndũ ũmwe wa thiritũ ya ariũ a anabii, nĩ akaire Elisha akiuga atĩrĩ, mũthuri wakwa ũrĩa ũrarĩ ndungata yaku nĩ akuĩte, nawe nĩ ũĩ atĩ ndungata ĩyo yaku nĩĩretigĩrĩte Jehova na nĩhokete mũrandũri ũrĩa ũrarĩ na thirĩ nake, na rĩu anyitĩte twana twakwa twĩrĩ agatũtue ngombo. Nake Elisha agĩkĩmũũria atĩrĩ, ũkwenda gwĩkĩre atĩa? Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ũyũ nĩ mũtumia wa ndungata. Huyu ni mwanamke, Atumia ndungata guoko igũrũ, wake wa watumishi mkono juu. aya angĩ othe ti ndungata. Wengine sio watumishi. Ngai arogĩtũiguĩra tha. Bwana turehemu. Mwathani arogocwo. Tukuzo sana Bwana.
haleluya Amen. no mũmaki angĩkorwo mũtirĩ andungata Mnaweza nisikia sana. no Ngai akĩrĩ oro mwega no mũgwĩtaũkwo Lakini Bwana ni mwema. na no mũkũmenya maũndũ. Lakini bado mtafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Na mũtumia ũcio rĩrĩa athire kwĩ Elisha Na mama huyu mjane alipoenda kwa nabii Elisha, akĩkora ndungata ya Ngai akĩmwĩra ta thikĩrĩria, akampata mtumishi wa Mungu akamwambia nisikize. mũthuri wakwa Mume wangu ararĩ wa thiritũ alikuwa wa ushirika wa ndungata ici. wa nabii hawa. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana litukuke. No nĩ aregete kũhurũka. Lakini amekuwa na hali ya kupumzika. Mwathani arogocwo. No rĩrĩa arahurũkire rĩ, Na alipoaga nĩ ararĩ na thirĩ alikuwa na deni. na tondũ ndararĩhĩte, Na kwa sababu hakuwa amelipa deni. rĩu mũrandũri nĩ okĩte Sasa ambaye mwenye deni amekuja. na nĩ ambĩtie gwĩtia Na ameanza kudai deni. na arenda ciana ciakwa igĩrĩ Na anataka kuwachukua wana wangu. cithi igatuĩke ngombo Waende wawe watumwa. cirũgamĩrĩre thirĩ. Iwe wawe na hali ya kusimama. Mwathani arogocwo. Kĩũria kĩrĩa Elisha amũririe rĩ, Swali ambayo Elisha aliuliza. amũririe ũrenda ngwĩke atĩa? Akamuuliza unataka nifanye nini? Haleluya. Ũrenda ngwĩkĩre atĩa? Unataka nikufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa tũrathiĩ kũrũgama Wakati tunaenda kusimama. nĩgetha tũgethe ũteithio, no nginya tũtaũkwo nĩ kĩrĩa tũrenda. Haleluya. We ũkire kesha ya ũmũthĩ nĩ ndĩrenda ngũririkanie, no nginya ũtaũkwo nĩ kĩrĩa ũrenda. Mũtumia akĩũrio ũkwenda ngwĩkĩre atĩa? Akaulizwa unataka nifanye nini? Question number 2. Ukwenda gwike atia? Tajira. Niki wina kio gwaku nyumba. Mwathani arogocwo. Ũkwenda ngwĩkĩre atĩa? Unataka nikufanyie nini? Tori ũcio ũngĩrenda gwĩkĩrwo atĩa? Wewe unataka kufanyiwa nini? Mwathani arogocwo. Amen. Ndũmũinainie ũrenda gwĩkĩrwo atĩa? Unataka kufanyiwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa ũrire ũrenda gwĩkĩrwo atĩa rĩ, Alipouliza unataka kufanyiwa ũhoro ndwakinyire hau. habari haikufika pale. Bwana Yesu asifiwe. Agĩcoka akĩũria atĩrĩrĩ, kũu gwaku nyũmba rĩ, nĩkĩ wĩ nakĩo? Haleluya. Nĩkĩ kĩu gĩ gwaku? Nini ambayo uko nayo? No nginya ũtaũkwo nĩ kĩrĩa gĩ gwaku. Bwana Yesu asifiwe. No nginya ũtaũkwo nĩ kĩrĩa gĩikaraga thĩinĩ waku. Nĩ tondũ ona warigwo, ona ndungata ya Ngai ĩna nja no yagĩa ũteithio waku. Atakosa usaidizi wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ twanathaithanĩra andũ a Ngai, Tumekuwa na hali ya kuombea wapendwa wa Bwana. nĩ twanahoera ndungata, Tunawaombea watumishi wa Bwana. no gwĩthĩna kwera mũndũ taramenya kĩrĩa nakĩo, Lakini kuna shida kumwombea mtu ambaye hafahamu kile ambacho, na mũndũ taramenya ũrĩa arenda gwĩkĩrwo. na mtu ambaye hafahamu vizuri ni nini anachotaka. Haleluya. Haleluya. Ũrenda gwĩkĩrwo atĩa? Unataka kufanyiwa nini? Namba 2, nĩkĩ wĩ nakĩo? Ni nini uko nacho? Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe Bwana. Tathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Sikiza neno la Mungu. Haha nĩ ũhoro ũrĩ. Hapa ndipo Teraga Ngai ũrĩ hau rĩ, Ngai njiguĩra tha. Sikia Bwana unirehemu. Thoma mũndũ wa Ngai. Tuendelee kusoma. Tajira niki wina kio gwaku nyumba. Nake akiuga atiri, Nake mũtumia agĩcokia, niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja. niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja. Ona kĩ. Haleluya. Amba ũkinyie hau. Mwathani arogocwo. Niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja. Mimi mtumishi wako mwanamke, Na nĩ aremenya, na anajifahamu. nĩ aretaũkwo mũtumia ũyũ we, Anajifahamu vizuri. tondũ nĩ areĩta ndungata. Kwa sababu anajiita mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Tero ũcio ũngĩ nĩ kũrĩ ũrĩa wĩtaga. Kuna vile ambavyo unavyojiita. Haleluya. No gũtira makania Lakini haijalishi ũguo wĩ ũreĩta, vile ambavyo unavyojiita. tondũ no nginya ũmenye Kwa sababu lazima ufahamu kĩrĩa wĩ nakĩo. kile ambacho uko nacho. Bwana Yesu asifiwe. Akiuga tathikĩrĩria mũndũ wa Ngai, Akasema hebu nisikize mtu wa niĩ ndungata yaku mũndũ wa nja, mimi mtumishi wako mwanamke. ndirĩ kĩndũ ndĩ nakĩo. Hakuna kitu ambacho niko nacho. Mwathani arogocwo. Ndirĩ kĩndũ ndĩ nakĩo. Hakuna kitu ambacho niko nacho. Bwana Yesu asifiwe. Rĩmwe nĩ ngeragia kũyũria atĩrĩrĩ, Wakati mwingine najiuliza, ĩko ndungata ya Ngai yakinyirie ũhoro hau? kama mtumishi wa Mungu angefikisha habari pale. Ĩko nĩ gwokire ũndũ mũndũ wa Ngai amwĩre akorwo ndũrĩ kĩndũ gĩhere? Na kama mtumishi wa Mungu angemwambia kama hakuna jambo. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ rĩmwe ndũhotaga gũthikĩrĩria ciugo ciothe. Sababu wakati mwingine hausikii
rimwe to nginya uigue maundu maria mothe njaririe Wakati mwingine sio lazima ujue mambo yote. no uigue gicunjĩ kĩmwe wae kũigua kĩu kĩngĩ Unaweza sikia kipande kimoja korwo Elisha aiguire oro hau na kama Elisha angesikia hapo. Bwana Yesu asifiwe no Elisha nĩ agĩthikĩrĩirie Lakini Elisha na akĩigua kaũndũ kangĩ alisikiza akasikia jambo lingine. ta thoma mũndũ wa Ngai Dire na kĩndũ ona kĩ nyũmba tiga o ndigithũ ya maguta. Mwathani arogocwo Bwana atukuzwe. ndirĩ na kĩndũ kĩngĩ nyũmba Sina kitu kingine kwa nyumba tiga sipokuwa. tauga tiga Hebu sema sipokuwa. oi Mwathani arotũiguĩra tha Bwana Yesu asifiwe ndirĩ na kĩndũ kĩngĩ nyũmba Sina kitu kingine kwa nyumba. o tiga Isipokuwa. haleluya rĩu ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩugaga o tiga Nataka kuongea jambo isipokuwa. Mwathani agocwo tondũ kĩndũ gĩothe mũndũ aiga o tiga Kwa sababu kitu chochote mtu anaposema isipokuwa nĩ kuonania atĩrĩrĩ inaonesha ya kwamba kĩndũ kĩu gĩtirĩ na thamana nene kitu kile hakina dhamana. Bwana Yesu asifiwe kĩndũ kĩu ndagĩkĩrĩire Kitu kile hakitabui. ndarona ũndũ kĩngĩhota gwĩka Haoni ikiwa na maana sana. ndarona ũteithio kĩngĩmũhe Haoni usaidizi. atĩ niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩ nakĩo Ati mimi hakuna kitu o tiga kabũri kamwe hau kahĩnju isipokuwa mwanambuzi mmoja hapo. Bwana Yesu asifiwe atĩ niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩ nakĩo Mimi hakuna jambo o tiga kawĩra karĩa gakwa ka 2,000 isipokuwa hii kazi yangu ya 2,000. Mwathani arogocwo niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩ nakĩo Mimi hakuna kitu niko nacho. o tiga kanitha ũrĩa wakwa wa andũ 10 Isipokuwa lile kanisa la watu 10. Bwana Yesu asifiwe niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩ nakĩo Hakuna kitu niko o tiga kĩbaũ ngũkuĩte isipokuwa 20 nilikuwa nime. haleluya kĩugaga o tiga nĩkĩo Ngai areta ũmũthĩ nĩkĩo Ngai arabatara ũmũthĩ nĩgetha kũninĩra thĩna waku nĩgetha kwehererie ruo we no uge o tiga no Ngai tiguo arona Bwana Yesu asifiwe ndiĩ kĩndũ ndĩ nakĩo o tiga Hakuna kitu niko nacho isipokuwa. no ũcio tiguo muonere wa Ngai Lakini hiyo sio maoni ya Mungu. haleluya Bwana Yesu asifiwe Aroneneha. Mwathani arogocwo nĩ wĩ kĩrĩa wĩ nakĩo wĩ Wewe unajua kile ambacho uko nacho kana no o tiga ama ni isipokuwa. Bwana Yesu asifiwe wĩna o tiga tu Wewe una isipokuwa tu. rĩu o tiga tu nĩ kĩĩ Isipokuwa tu ni nini? haleluya Amen. no o tiga tu Isipokuwa tu. Ngai nĩ kũrĩ ũndũ angĩka Kuna jambo ambalo Mungu anaweza fanya. na kĩu ũrona ta gĩtarĩ bata Na kitu ambacho unaona hakina na kĩu ũrona ta gĩtangĩgũteithia kitu ambacho unaona kama haiwezi na kĩu ũrona ta gĩtangĩrũgama na hiyo ambayo unaona kama haiwezi kana ta gĩtangĩtherema kama haiwezi kuwa na hali ya kueleza. Ngai no agĩthondeke Mungu anaweza itengeneza. gĩtuĩke anja ya maũndũ maku Ile jawabu ya mambo ya shida yako. Mwathani arogocwo atĩ niĩ ndirĩ ũndũ hotaga Ati mimi hakuna jambo ambalo ninaloweza o tiga isipokuwa. Bwana Yesu asifiwe Haleluya. haleluya niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩ nakĩo Hakuna kitu niko nacho o tiga isipokuwa. niĩ ona rĩrĩa gũkũinwo Mimi hata wakati watu ona ndirĩ kĩbungo kĩngĩ njũĩ hata hakuna mfumo kingine nina o tiga isipokuwa. Bwana Yesu asifiwe haleluya rĩrĩa gwĩtanwo arĩa angĩ makĩruta Wengine wakitoa niĩ ona ndikoragwo mimi hata si o tiga isipokuwa. Ngai nĩ arabatara Mungu anahitaji kĩu ũraiga o tiga Mwathani arogocwo rĩrĩa mũndũ amenya kĩrĩa nakĩo wakati mtu anapofahamu atiga gũkĩhũthia anakosa kuirahisha. Ngai nĩ akĩhũthagĩra Mungu anaitumia gũkwehereria ruo kuondolea uchungu. Ngai nĩ akĩhũthagĩra Mungu anaitumia gũkwehereria thĩna Ngai no arĩhe thirĩ na kĩu ũraiga o tiga tu Mwathani arogocwo atĩ wĩra waku warĩte kazi yangu o tiga tũnyamũ tũnini twĩ hau kwa tu vitu vichache vimesalia hapo. tũu tũnini Huko kidogo Ngai no atũhũthĩre Mungu atakutumia. haleluya Bwana Yesu asifiwe kũrĩ andũ marĩ na arata aingĩ no othe nĩ mathire o tiga mũtumia ng'ania watigirwo o tiga mwanake ng'ania ũcio nowe ũroneka atigarĩrĩire na ũndũ wa ũcio ũmwe Ngai no atũme maũndũ macenjie na ũndũ wa ũcio ũmwe Ngai no atũme anja yoneke
Haleluya. Mwathani arorehe ata na kiu gitigaririire. Ngai arotuma gucenjie na undu wa kiu gitigaririire thiini wa ritwa ria Jesu. Haleluya. Riria mundu amenya kiria gi thiini wake athiaga ari no camba. Musa agikinya hindi akiambia kurira. Bwana Yesu asifiwe. Ni tone makinya kuona thina. Mwathani arogocwo. No kiuria kiria Ngai amuririe ri. Haleluya. Amuririe Musa. Niki kiu unyitite na guoko. Bwana Yesu asifiwe. Urarira niki kiu wina kio. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuri andu aingi Ngai arona makirira. No mena kiria manyitite. No matiraririkana. Menya gukariganirwo ni kiria wina kio. Bwana Yesu asifiwe. Musa ne turabatara ruthanju ruru. Musa ne turabatara ruthanju ruru. Tondu ni ruo rugatutetera riria tukarugama mbere ya Firauni. Ni ruo rugatuhonokia. Mwathani arogocwo. Daudi ne turabatara ucamba ucio waku wa mbara. Ni tondu riria tukarugama mbere ya Goliathu, ucamba ucio niguo gatuhonokia. Rwimbo rũu ũinaga Daudi nĩ tũrarubatara. Nĩ tondu riria ngoma cia Saũlũ igokĩra nĩ tũkarubatara nĩgetha Saũlũ ahone. Haleluya. Miriam kĩheo kĩu gĩaku nĩ tũrakĩbatara nĩgetha rĩrĩa tũkaruga iria gĩkahota kũina rwĩmbo. Bwana Yesu asifiwe. Ĩro ũcio ũngĩ nĩ tũrakũbatara. Ni tunakuhitaji. Onako ni ule ona totale wabata. Ni turakubatara. Tunakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni kwa sababu kuna siku yako. Yes. Ambapo utasimama. Amen. Na utakuwa mwokozi wetu. Amen. Utatupigania. Amen. Utatushindania. Amen. Haleluya. Amen. Yaro toigwirala. Amen. Nawe tiga kuigata ucio ungi. Tiga kumuigata. Tiga guthinekania. Usimfukuze mwenzako. No ko kiria enakio. Nikio kila Ti umuthi gikwendekaga. No nigikaba. Oh, hallelujah. Jesus name. Hallelujah. Oh, riba. Bwana agakuona rucio. Yes. Tukeria kiria kingi gatuteithia. Niguo. Tukanyara kiria kingi gatwamararia. Amen. Ni tondu ni twagire kuona. Yes. Na reko twagia na ngoro ya Ngai. Niguo Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tondu ithuĩ tukiona umuthi Ngai witũ onaga harĩa tũkarĩkĩra. Amen. Hallelujah. Oh, Jesus. Ĩra Ngai njiguĩra tha. Ngai njiguĩra tha. Nĩ tondu aya ũkondeheririe kĩrĩa kĩngĩrandeithia ũmũthĩ. Niguo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Menyerera kĩrĩa ũrandiru nakĩo. Yes. Nĩ tondu aya gũkĩeheria. Yes. Weherie ndaraca yaku. Yes. ĩrĩa ngĩgakũringia. Yeah. Ngai arotũcaĩra. Amen. Ngai arotũiguĩra. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Riria mundu ataũkwo nĩ kĩrĩa gĩthĩinĩ wake niguo athiaga no camba akamenyaga inyuĩ nyingatai. Haleluya. Hallelujah. Jefitha arĩ kũrĩa ndarĩ na thĩna. Yes. Mwathani arogocwo. Amen. Aigaga inyuĩ nyingatai. No nĩ njũĩ kwĩ mũthenya ũmwe mũkabatara. Hallelujah. Na mũkanjetha kwa sababu ninaelewa kilicho ndani yangu. Mimi ni mwana vita na ninajua siku moja mutanihitaji. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nĩgwakinyire na nĩ mamwethire. Amen. Hallelujah. Amen. Ti ithuĩ andũ makoragwo na bata na ithuĩ. Hallelujah. Andũ a Ngai ti ithuĩ andũ makoragwo na bata na ithuĩ. Nĩ kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ witũ. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Arĩa mamenya kĩrĩa gĩ thĩinĩ wao. Matiũtigagĩra mbara. Matiatigagĩra kũnyararwo. Nĩ mamenyaga wega rũmena rũrũ wĩna comeback. Nĩ tondũ no ngetwo. Nĩ tondũ no ngetwo. Nĩ tondũ no ngava
kurabatarania Amen. tondo kiria gi thiini wakwa Amen. gitikoneka thiini wa mundu. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Torio cio ngi ndikigi thiini waku. Nikigiriria. Hallelujah logos. Nikigi thiini waku. Umuthi no kiagirwo bata. Umuthi no kiagirwo bata. No ne kuri na muthenya. Kwina muthenya. Kwina muthenya. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Amen. Ninganaga na iratu cietagwo gumboots. Bwana Yesu asifiwe. Gumboots ciuthagirwo matuko manini na imera nini. Hallelujah. No ngwenda ukwira kwa gwikira tukia bata. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Riria kimera giakio giakinya kiratu kiu kibata Ni gambuti. andu magetigira ndoro. Yes. Mundu wina ciathi akinyite. Amen. Andu magetigira mai. Yes. Athiaga tobokete. Amen. Tondo season ni akinya. Amen. Akiria kiratetwo. Hallelujah. Kirikanwo gicokio. Yes. Kirute wira wakio. Amen. Hallelujah. Amen. Ngai arotuiguira tha. Amen. Erocio ngine wikiria wina kio we. Wikire wina kio. Ndamenya. Unajua ni nini? Na kanyamwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni nini ulicho nacho? Hallelujah. Amen. Twakai koto amenya. Koto atao kwa kiria gethaine witu. Oh Jesus. Totige kama kio ni ule andu maigaga. Niguo. Mwathani arogocwo. Amen. Na warega gutaukwo wega na kwimenya wega andu no megugutua kindu. Ungiaga gwitauka na kumenya kiria githaini waku. Amen. Andu meho magutuoro kindu. Magutuo kindu. Imegwetherera. Yes. Imegetha. Andu mena uwezo wa gutuoro kindu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ni kuri thina gutuo ni andu kindu tari. Ngai arotuiguira tha. Andu mari hoti wa gutua mundu kindu. Mundu uri utarekura na wega. No mundu arikia kwimenya gutire kindu kingi agituo tondu ni ayo kiria ari wewe. Mwathani arogocwo. Amen. Imwe Paulo na Baranaba magithie makihunjia ciama ikiringika. Yes. Andu a itura riu. Yes. Mwathani arogocwo. Amen. Makimeta maritwa. Yes. Magithi magicaria indo cia magongo. Niguo. Moke marute magongo. Amen. Matue Paulo na Baranaba. Yes. Ngai ciao. Yes. No Paulo akirugama. Yes. Akimera niki murenda gwika. Yes. Ona ni ndio mundu ta inyui. Yeah. No magutuoro kindu. Niguo. Yes. Yes. Andu no magutuoro kindu. O kindu. Wimenye. Witauke wega. Andu ne matuite ahunjia indo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuri ahunjia matuitwo ngai cia andu. Ngai arotuiguira tha. Na matari ho andu acio matingihuhia. Matari ho maundu ma andu acio matingikika. Riria uira watua kurutwo. Oigaga tiga niwe. Ndiui haria igiri. Tiga ni uria wekire. Ndiui haria igiri. Ni tuoirie ugoci wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. No andu ari oge ni metaukaga. Yes. Makamenya onea na kiria githaini wao makarega gutuo kindu ni andu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jesu muru wa Ngai. Hallelujah. Amen. Jesu muru wa Ngai. Riria akorirwo emenyete wega. Alikia mahoya. Thiini wa hatika ya ng'aragu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mucukani akimukora. Akimwira riu ri. Akorwo. Yes. Akorwo. Bwana Yesu asifiwe. Akorwo niwe muru wa Ngai. Hallelujah. Leo kirarura maiga maya magituika mugate urie. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Jesu ndatiririe akibicana. Ndatiririe akimwira atenie ndio. Ni tondu wa gwitaukwo ri na kwimenya wega ri. Amurire tathikiriria.
tathikiriria nie ndire na bata wa gugutariria Mimi sina haja ya kuelezea. nie ti nie ndiragutariria Sio mimi ninakuelezea. nie ndirakwira ndiu Mimi sikwambii mimi ni nani. mwathani arogocwo Amen. nie ndirakwira ndiu Mimi sikwambii ni nani. no ni kwandike Lakini kumeandikwa. kumeandikwa. Amen. Kumeandikwa. Kama unataka kujua zaidi hapo, Ongozelele kumenya mukilio. ingia katika maandiko, kwa sababu imeandikwa. Metodo ni kwa. Haleluya. Weta ukawega Ukijifahamu vyema. magerio mahotanagwo na igutha rimwe. Majaribu huwa yanashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Ngai atuiguire tha. Mwathani arogocwo. Ndirenda guthie itina riu riki Nataka kufika hatua hiyo nyingine. uhoro-ini wa kwihariria. Katika habari ya kujiandaa. Ndukariganirwo Usisahau. turi mehaririria-ini. Tuko katika kujiandaa. Ngai arotucaira Bwana wetu atukuzwe. itina ria keri thiini wa mehaririria. Hatua ya pili katika kujiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Ritagwo itina Inaitwa hatua ria gwika riu. ya kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Kana ria gukuria. Ama ya kuieneza. Bwana Yesu asifiwe. Itina ria guku. Hatua ya kuieneza. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ria twaingira itina ria gukuria ri, Na wakati tunafika katika hii hatua ya kueneza. kana itina ria gwika maundu riu ri, Ama hatua ya kutenda mambo sasa. tondu ni twetauka wega ri, Kwa sababu tumejifahamu vizuri. na ni tutaukirwo ni Ngai ri, Na tumemfahamu Mungu vizuri. na ni twamenya kiria giikaraga thiini witu Na ri. tumejua kile ambacho. Riu no twambie gwika maundu. Sasa tumeanza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Riu no twambie gwika maundu. Sasa tumeanza kufanya mambo. Itina ria keri ni ria kwambia gwika maundu. Ya pili ni kufanya mambo. Mwathani arogocwo. Na twakinya riu ningi gwika maundu, Na tunapofika hatua hii ya kutenda. tero ucio ngitiga ihenya. Ambia huyo mwenzako wacha haraka. Haleluya. Yes. Ona twakinya gwika maundu tiga ki, Hata tukifika kufanya mambo. tondu naho hario maundu Kwa sababu pia kuna mambo. marabatara mabe mekike. Yanasitajika yawe. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana litukuzwe. Riu twakinya hinda ria gukuria na gwika maundu, Tunapofika hatua ya kueneza. ni kuri maundu mabataraga guthondekwo, Kuna mambo ambayo yanahitajika kuwa. ni kuri maundu mabataraga kwagirio. Kuna mambo ambayo yanahitajika kuwa na hali ya kutengeneza. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Na kindu kia mbere gia guthondeka Na kitu cha kwanza ambacho nitakutengeneza ni kindu gitagwo meciria. ni mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni turakenda gwika maundu Tunataka kufanya mambo. no nginya twambe tuthondeke meciria. Lakini lazima kwanza tuandae mawazo. Haleluya. Hallelujah. Tondu wona twaga guthondeka meciria, Kwa sababu tusipokuwa na hali ya kutengeneza mambo. tukwambia gwika maundu Tutaanza kufanya mambo. o ti tondu turetaukire Kwa sababu tumejielewa. na turamenya Ngai Na tukamjua Mungu. na turamenya iheo citu, Tukajua vipawa vyetu. twambie gwika maundu Tuanze kufanya mambo. turi o uria turari. Tukiwa vile tu tulivyokuwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutingihota, Hatuwezi. haitawezekana. Kutingihotekana. Mwathani arogocwo. No nginya kugie na rita ria kweruhio. Lazima kuwe na hatua ya kufanya upya. Bwana Yesu asifiwe. Ndenda tuthomerwo maandiko ma ibuku ria Roma Nataka tusome neno katika kitabu cha Warumi 12 ni 12. muhari wa keri, kana no twambie muhari wa mbere, ambio muhari wa mbere Anza tu aya ya kwanza. tuthome wa mbere na wa keri. Tusome aya ya kwanza na ya pili. tondu wa maundu macio ariu a ithe witũ rĩ na mũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha atĩ mũrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona arĩo rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru. Muhari wa keri riu O rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai arĩguo ũtungati wa ũhĩgu ũrĩa ũmwagĩrĩire. Na mũtikahananie ũhoro wanyu
na wa andu agũkũ thĩ. Hau nĩho ndĩ rĩu. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana wetu asifiwe. Na mũtikahananie. Na msijifananishe. Na mũtikahananie ũhoro wanyu na wa andu agũkũ thĩ. Na wa andũ a gũkũ thĩ. Na watu wa hapa ulimwenguni. No rĩrĩ. Lakini mũgarũrũke ũndũ ũngĩ. Mũgarũrũke ũndũ ũngĩ. Badilike vingine. Nĩ ũndũ wa ngoro cianyu. Nĩ ũndũ wa ngoro cianyu. Kwa ajili ya mioyo yenu. Gũthondekwo meciria. Gũthondekwo meciria. Macio. Makerũhio. Nĩguo mũhotage kwĩmenyera kuna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo. Mwathani agocwo. Ona no tũkinye oro hau. Tufikishe hapo. Haleluya. Haleluya. Na rĩu andũ a Ngai rĩ. Na sasa watu wa Mungu. Mũtikehananie. Msijifananishe. Bwana Yesu asifiwe. Tahutĩrio ũcio ũngĩ tondũ Hebu mkuze mwenzako tafadhali. ndikwenda thiĩ handũ. Sitaki aende mahali. Mwathani arogocwo. Amen. Mwĩre twĩ haha rĩu. Mwambie sasa tuko hapa. Mũtikehananie Msijifananishe na andũ a gũkũ thĩ. na watu wa ulimwengu. Nũgarũrũkai. Lakini badilikeni. Mwathani arogocwo. Mũtuĩke ũndũ ũngĩ. Muwe vingine. Nĩ ũndũ wa meciria ma ngoro cianyu Sababu ya mawazo ya gũkorwo nĩ merũhĩtio. kufanywa upya. Bwana Yesu asifiwe. Nĩgetha mũmenyage Posa muweze kujua. gwĩkaga maũndũ Fanya mambo. marĩa Ngai endaga mekwo Ya Mungu anataka. na mũno marĩa mega. Na mambo haya ni yale mazuri. Haleluya. Gũtingĩhota kũgĩa na ũkũria. Hatuwezi kuwa na hali ya kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Meciria maitũ matarĩ marakũra. Mawazo yetu kama hayajabadilika. Meciria maitũ matarĩ marerũha. Mawazo yetu yasipofanywa upya. Ngai arotũiguĩra tha. Meciria no nginya merũhe. Mawazo yetu lazima yafanywe upya. Nĩgetha ko ndĩreciragia ta niĩ. Posa kama nilikuwa nafikiria kama mimi. Nyambie gwĩciria ũndũ ũngĩ. Nianze kufikiria vingine. Paulo akĩarĩria kanitha wa Filipi Paulo akawanenea wa Filipi. akiuga atĩrĩrĩ. Akawaeleza. Mwathani arogocwo. Atĩ gĩagai na meciria. Iweni na mawazo. Haleluya. O marĩa marĩ na Mwathani. Kama ile ambayo ilikuwa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ meciria ma mũndũ Kuna mawazo ambayo ni na nĩ kũrĩ meciria ma Ngai. na kuna mawazo ambayo Rĩrĩa twagĩa na meciria ta ma Ngai, wakati tunapokuwa na mawazo kama nĩ tũhotaga gwĩka maũndũ. tunaweza kufanya mambo. Nĩ tũhotaga gũkũria. Tunaweza kuwa na hali ya Nĩ tũhotaga gũtũma maũndũ mekĩke. tunakuwa na uwezo wa kufanya Nĩ tondũ wa kwerũhio meciria. sababu ya kufanyiwa mawazo. Haleluya. Meciria merũhagio na kĩndũ kĩmwe tu. Mawazo yanafanywa upya na jambo moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ ũrĩa mũndũ eciragia Kwa sababu nĩguo mũndũ arĩ. anavyowaza hivyo ndivyo alivyo. Ithe thio ti thimo. Ũrĩa mũndũ eciragia nĩguo mũndũ arĩ. Vile ambavyo mtu anavyowaza hivyo ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na meciria ma mũndũ mathondekagwo Na mawazo ya mtu yanatengenezwa na indo itarĩ nyingĩ. na mambo ambayo sio mengi. Mwathani arogocwo. Meciria ma mũndũ mathondekagwo na kĩrĩa aiguaga. Mawazo ya mtu huwa yanatengenezwa. Haleluya. Ugai ameni. Meciria ma mũndũ mathondekagwo nĩ kĩrĩa aiguaga. Yanatengenezeka na Kile ambacho umezoea kusikia nikio gĩthondeka meciria maku. Bwana Yesu asifiwe. Akono nginya tweruhe. No nginya twambie guthikĩrĩria maũndũ merũ. Nĩgetha ũndũire ũrĩa tũiguaga rĩu wambie kwehera. Twambie kũigua maũndũ merũ. Mwathani arogocwo. Ero ũcio ũngĩ ti ũrĩa ũraiguĩte. Rĩu nĩ ũrĩa ũraigua. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ũmenyerete kwĩrwo. No mũthĩ nĩ ngũkwĩra tondũ no nginya meciria maku merũhe. Ũtige gwĩciria ũguo wĩciragia. Wambie gwĩciria ũndũ ũngĩ mwerũ. Ngai arotũiguĩra tha. Tũinaga rwĩmbo tũkoiga atĩrĩrĩ atĩ roho atonya ngoro. Roho anapoingia katika moyo. Rugaga atĩ arĩa mũinaga. Theru atonya ngoro. Aenjaga aciĩga. Agatharia nyũmba ya tene. Agakengi njerũ.
hau nĩ hohorori. Bwana Yesu asifiwe. Ati Roho Mũtheru atonya ngoro, Ati Roho Mtakatifu anapoingia moyoni, atharagia mĩako ya tene, anabomoa mijengo yote ya kitambo. gũtira makani ũrĩa ndakĩtwo. Haijalishi vile Haleluya. Kũrĩ andũ matũraga harĩa mambĩrĩirie, kuna watu ambao wanadumu ama wamekuwa, tondũ kĩrĩa gĩakirwo thĩinĩ wao kwa sababu kile ambacho kilijengeka nĩ magire mũndũ ũngĩtharia. ilikosa wa kubomoa. Haleluya. Environment ĩrĩa maikaraga thĩinĩ wayo Katika mazingira ambayo wanaishi, ndĩngĩhota gũtharia kĩrĩa makirwo. haiwezi kubomoa kile ambacho kimejengeka. Rĩmwe mũndũ nĩ abataraga athame. Wakati mwingine inahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Rĩmwe mũndũ nĩ abataraga athame, Kwa hivyo wakati mtu anapongojea kwa nĩgetha athiĩ agatharũrie mĩako sasa aende abomoe mijengo ĩrĩa yakĩtwo thĩinĩ wake, ambayo ilikuwa imejengwa, tondũ nĩ araigua harĩa arĩ kwa sababu anasikia mĩako ĩyo ndĩrakwo, yani ndĩratharũrio, haibomolewi, nĩ ta gũkindĩrwo ĩrakindĩrwo. na kwamba inawekwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. We arĩtwo wĩ mũritu. Na ikiwa wewe ni mjinga, Bwana Yesu asifiwe. Na harĩa ningĩ wathire na mahali ambapo ulienda ũkĩrwo we nawe twĩmenyaga, na ukaambiwa wewe haufahamu, ningĩ harĩa hangĩ wathire pengine ulipoenda ũkĩrwo ndũrĩ ũndũ ũngĩhota, ukaambiwa hakuna kitu unaweza, nĩ ũrabatara ũthiĩ handũ hangĩ, hitajika uende mahali pengine, wĩrwo ũguo we tiguo hana, ukaambiwa hivyo sivyo, wĩrwo kwĩ maũndũ ũngĩhota, ukaambiwa kuna mambo, nĩ kĩmera gĩaku gĩtakinyĩte, ni wakati wako haujafika, nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩtakinyĩte, kile ambacho kiko ndani yako hakijafika, ihinda rĩa kũhũthĩka. wakati wa kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwathani arogocwo. Hairudiwa Mwokozi. Jakubu mũndũ gwĩtwo Jusufu Yusufu ona akĩetirwo kĩrimũ. hata angaitwa mjinga. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa arutaga wĩra kwa Potifa, Wakati alipokuwa akifanya kazi, ũhoro ũcio ũngĩarĩ o mwega. habari ile ilikuwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Angĩetirwo kĩrimũ, Angaitwa mjinga. akĩruta wĩra kwa Potifaru, ũhoro ũcio ũngĩarĩ o sawa. Hiyo ingekuwa tu sawa. No arĩkia kũingĩra njera. Walipokuingia gerezani, Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa andũ marotire, wakati watu walipoota, akĩmataũrĩra iroto, akakuwa na hali ya kuwa, akĩambia kuoneka Jusufu nũ. akaanza kuonekana Bwana Yesu asifiwe. Na makinya make ma kwambata na hatua ama hatua zake za ku makĩambĩrĩria hau. yakaanza mahala pa. Haleluya. Haleluya. Mũndũ warĩ wa kwendio, Mtu ambaye alikuwa ameuzwa Bwana Yesu asifiwe, akĩambia kwambata ngathĩ. akaanza kupiga hatua. Haleluya. Haleluya. Akĩambata ngathĩ Akapanda ngazi. nginya hĩndĩ ĩrĩa gwethirwo mũndũ mũũgĩ Mpaka ilipofika wakati wa kutafuta mtu mwenye hekima aokoe bũrũri wa Misiri, aweze kuokoa nchi ya Misri, gũkĩaga. ikakosekana. Jusufu agĩtuĩka nĩwe. Yusufu ikaonekana ni yeye. Ithe ndikwĩrire, Si nilikwambia andũ tiwe mendaga, watu sio wewe wanataka, andũ tiwe mebata nawe, watu hawana haja na wewe, nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. ni kile ambacho kiko ndani yako. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aigua maũndũ Wakati mtu anaposikia habari makwerũhia meciria make, ya kufanya mawazo yake yawe mũndũ ũcio nĩ ambagia gwĩka maũndũ ma hinya, yule anaanza kufanya mambo ambayo ni nguvu, nĩ ambagia gwĩka maũndũ ma ũcamba. anaanza kufanya mambo kwa ujasiri. Ngai arotũiguĩra tha. Bwana liinuliwe. Haleluya. Haleluya. Meciria Mawazo makagwo na kĩrĩa mũndũ aiguaga, na kile ambacho mtu husikia, kũrĩa mũndũ atũraga, mahali ambapo mtu anaishi, kĩrĩa mũndũ ararirwo nakĩo, kile ambacho mtu ameleleka katika hiyo, mathĩna marĩa mũndũ agereire, shida ambazo Bwana mtu amepitia, meciria make magĩakwo. mawazo yake yanajengeka. Nĩ kũrabatara kinye handũ Inastahili ufike mahali acemanie na mũndũ, akutane na mtu, acemanie na maũndũ, akutane na mambo, ambie kũigua maũndũ, aanze kusikia, amenye ti ũrĩa anatuo, ajue vizuri, si amenye ti ũrĩa anetwo. ajue vizuri, si ambavyo ame. Haleluya. Haleluya. Njiguaga makiuga atĩrĩrĩ, Sikia wanasema ati mwalimu wa mathi ulisema siwezi enda mbali. ati mwalimu wa dhabu, Bwana Yesu asifiwe. Ati hapa ni wapi? ati haha ni ha. Wathani arogocwo. Tondũ nĩ wakiumagarire, Kwa sababu sasa uliondoka. rĩu nawe hĩndĩ ya werirwo ndũngĩhota rĩ, Na wewe wakati uliambiwa hauwezi, nĩ wacarire mũgambo wa kerĩ. ulitafuta sauti ambayo ni Rĩrĩa werirwo wĩ kĩrimũ rĩ, wakati uliambiwa wewe, nĩ wethire mũgambo wa kerĩ. Rĩrĩa werirwo ndũngĩtherema rĩ, uliambiwa hauwezi, nĩ wethire mũgambo wa kerĩ. tafuta sauti ya pili. Ũguo tiguo kũrĩ, Hivyo sivyo kule. no kũhoteke. Lakini kuna uwezekano. Merage no kĩmera gĩakwa, Waambie ni muda
wako haujafika. Gitari kirakinya. Haujafika. Hallelujah. Hallelujah. Mukorobia ungikora mwembe utaciarite. Mti wa avocado ungikora mwembe utaciarite. Ukipata mti wa maembe bado haujatoa matunda. Wambia kuuthekerera. Uanze kuuchekelea. Bwana ni arogocwo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kwihinde kinyaga. Kuna wakati inafika Makorobia magathira. Avocado inaisha. Maembe makaingira. Maembe yanaingia. Tondu kimerani giaki. Kwa sababu muda Erohia meciria maku. fanya upya mawazo yako. Tiga kumenwo wayo kemena. Wacha kudharauliwa na wewe ujidharau. Merage kimera giakwa ki bado. Waambie wakati wako bado. Ona ni ndika maundu. Hata nami nitafanya. Ona ni andu ndithie. Hata nami nitafanya. Ona ni kuri undu ndituika. Hata nami kuna jambo litafanyika. No muthe muranyona. Ni hivi tu mnaniona leo. Meciria mambia kweruha. Mawazo yako yaanze. Hallelujah. Ambia gwikira maundu mainya meciria-ini maku. Anza kuweka mambo ambayo ni ya Mungu. Ambia gucaria andu aria mahotanite. Anza kutafuta watu ambao. Tiga kuoyaga example kuri andu aria maguire. Wacha kutafuta hali ya kujifundisha kwa watu ambao wameanguka. Hallelujah. No maremwo ni gugwikira kindu. No riria ugacaria mundu hotanite. Riria ugacaria mundu urugamite. Kiria gekira thiini waku gigatuma utorie. Gigatuma uhotane. Bwana Yesu asifiwe. Nigetha meciria macenjie. Kwi miako ya kuragwo. Hallelujah. Namba 2 kwi miako ya kagwo. Na namba ya gatatu kwi miako ikindagirwo. Ugaka nugakirira nigethe rume. Bwana Yesu asifiwe. Ugatheria mwako. Ugacoka ugetha ugi. Ukathoma no kaumenya. Ugacoka ukauteterithia. Kinya ugakurutira wira. Meciria maku magakiguka. Bwana Yesu asifiwe. Kindu kiu kingi Jambo hilo lingine. Kiria kibataire kweruhio. Kile ambacho kinatakikana kufanyika upya. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana litukuke. Nigetha twambie gukuria na gwika maundu. Viposa tuanze kupiga hatua ya kufanya mambo. Riu heo iria cie thiini witu. Sasa vipawa ambavyo viko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. No nginya inorwo. Lazima iwekwe makali. No nginya inorwo. Lazima iwekwe makali. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuri andu mena iheo. Kuna watu ambao wana vipawa. Me maundu mangika. Kuna mambo ambayo wanaweza fanya. No riu Lakini mageka atia. Watafanya aje? Na riria inorwo rioka. Na wakati makali yanakuja kuwekwa. Nigetha manorwo. Viposa wawe na makali. Ni kurira moragira inorwo. Anakuwa na hali ya kutoroka. Bwana Yesu asifiwe. Riria inorwo riambia kumarutira wira. Wanapoanza kutiwa makali. One kwera meheragira. Kiheo kiu gi thiini waku. Ni kirabatara mundu wa gukinora. Ni kirabatara mundu wa gukioigia. Nigetha kiambia kuruta wira. Irocio ngiukiria kiheo. Ukiria kiroto. Bwana Yesu asifiwe. Niki muradura ta mutaraigua. Hallelujah. Andu mena iroto na mena iheo. Ngai aroto igwira tha no irio toro. Hallelujah. Sirio toro. Bwana Yesu asifiwe. Irocio ngiukiria kiroto. Ni wonire kirio gatuika. Ni wamenyire kirio gatuika. No nduri uretekira gukira. Uri urokira toine. Nigetha tuike kiria warotire. Mabiu no nginya wihumburie. No nginya ume uriri. Riu were kiroto-ini utonye thiini wa reality. Bwana Yesu asifiwe. Wambie gucemania na andu makuonie kiroto kiu uria kirutaga wira. Makuonie kioneki kiu uria kirutaga wira. Makuonie keo kiu uria kirutaga wira. Bwana Yesu asifiwe. Nie ne makagio ne andu amwe aria
aria moigaga nĩ marĩ iheo wale ambao walisema wana vipawa na matithiaga gũcinora. hawaendi kutiwa Bwana Yesu asifiwe. Wasemania nake ukikutana na yeye aiga niĩ njĩtagwo apostle fulani. sema mimi naitwa apostle. Haleluya. No apostle ũyũ ndarĩ kanitha. Huyu apostle hasi Ngai arotũiguĩra tha. Apostle ũyũ ndarĩ kanitha, huyu apostle hana ndarĩ kũrĩa acokaga. hakuna mahali ambapo Aigaga we nĩ mũnabii, anasema yeye ni nabii no mũnabii ũyũ ndarĩ kanitha. lakini hakuna mahali Kĩo gĩkĩ gĩake kĩnoragĩrwo kũ? makali yake yanatiliwa Mwathani arogocwo. Kĩo gĩkĩ gĩake kĩohagĩrio kũ? talanta hii yake inatiliwa makali wapi? Ndĩrenda kuga hau hatirĩ wĩra. Ni anasema hakuna kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ũcio nĩ muongoyo mũtheri. Hiyo ni Nĩ muongoyo. hiyo ni kunena tu. Haleluya. Mũnabii ũyũ tacokaga thutha Huyu nabii ambaye harudi nyuma. nĩgetha kĩo gĩake gĩkanorwo. Ĩndĩ. Sasa kipawa chake kitiwe makali. Araharĩria kũgwa. Ĩĩ. Kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Nĩguo. Tũiguire waga kwĩharĩria, Tulisema usipojiandaa ũreharĩria kũgwa. unajiandaa. Mwathani arogocwo. Amen. Na rĩrĩa aimagara na kũu maũndũ maritũha, Wakati anapoondoka mambo yanakuwa magumu tondũ ndarĩ ha kwĩnyitĩrĩra. kwa sababu hana mahali ambapo anajishikilia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Rĩu ambagia gwĩka maũndũ Sasa anaanza kufanya mambo ma gũkonia andũ. ya kuwadanganya watu. Mwathani arogocwo. Mũici. Tondũ nĩ kwagire njĩra, Kwa sababu njia imekosekana. nĩ kwagire njĩra, Njia imekosekana. tondũ kĩheo nĩ gĩkwamire, Kwa sababu kipawa kimekuwa. hatirĩ gwa gũthiĩ gũkĩrĩrio. Hakuna mahali pa kwenda kuamshwa. Rĩu no ahenanĩri Anaongea uongo. one gĩa kũrĩa. Mĩkora. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Ĩro ũcio ũngĩkĩroto no kĩage kũruta wĩra, Wĩra ũtanokĩaga kũruta wĩra. Inaweza kosa kufanya kazi. akorwo gũikara ũtoro. Kama utakaa tu kwenye ndoto. Haleluya. Amen. Kĩheo kĩambagia kũruta wĩra mũndũ okĩra. Haleluya. Inaanza kufanya kazi. Warĩkio gũthererũka, Kutakapopambazuka, warĩkio kũmenya nĩ kũrota ngũrotaga, utakapojua ulikuwa unaona. rĩrĩa ũrĩũkĩra wambie kumagara, Wakati utaamka uweze kuondoka. kĩroto gĩkambia kũruta wĩra. Ndoto inaanza kufanya. No ũngĩhumbahumbĩra Lakini utakapozidi kulala. kĩroto wĩ nakĩo, Ndoto uko nayo. no gĩtirĩ wĩra kĩngĩruta. Lakini hakuna kazi inaweza fanyika. Ngai arotũiguĩra tha. Bwana aturehemu. Ũguo no nginya twerũhie iheo citũ, Kwa hivyo lazima vipawa vyetu viwe na hali ya kutiwa no makali. nginya twerũhie iroto citũ, Lazima tufanye upya ndoto. nĩgetha tũhote kũingĩra Ndiposa tuweze kuingia. rĩu gwĩka maũndũ marĩa tũbatiĩ gwĩka. Tuweze kutenda mambo ambayo tunafaa kuyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ arakĩenda gũkũhũthĩra. Mungu anataka kutumia. Ngai nĩ arakĩenda gũgũtwara handũ. Mungu anataka kukufikisha hatua. Nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Nikumalizia na malizia. No menye ndĩkagia ũtekũmenya, Unaujua ya kwamba mimi huwa namalizia hapo. Hivi bila wewe pengine. bila wewe kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ arakĩenda gũgũtwara handũ. Anataka kufikisha mahali. Ngai nĩ arakĩenda gũgwĩkĩra ũndũ. Mungu anataka kufanyia jambo. No nĩ atĩrĩrĩ, Lakini nĩ ũregire kweruha. umekosa kufanyika upya. Bwana Yesu asifiwe. Mwadhani rogoso. Haleluya. Haleluya. Nguga atĩa, ngũtarangĩria atĩa, Mwathani arogocwo. Nielezee namna gani hapa? Kwĩ fashion cia mĩthemba, Kuna version. ti fashion cia nguo. Sio fashion ya nguo. Ta rĩu Biblia nĩ kũrĩ King James fashion, icio rĩu. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ fashion Ngai arenda. Kuna ile version ambayo Mungu anataka. Haleluya. Haleluya. Nĩgetha agũtware hau arenda. Kosa akufikisha hapo anataka kufikisha. Kũrĩ andũ fashion ciao rĩ, Kuna watu ambao version zao itirĩ irerũhio. haitafanyika upya. O ĩrĩa ya tene, Ile tu ambayo ni ya kitambo, yani ĩrĩa yarĩ ya kĩruga kĩritũ. ile ambayo ilikuwa na lugha ambayo ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Hĩndĩ ĩyo twataũrĩirwo Biblia rĩ, Wakati tulipokuwa na hali ya yataũrirwo kuma Kĩhibirania ikatafsiriwa kutoka Kiebrania na Kĩngiriki na Kigiriki ĩgĩũka Gĩthũngũ, ikakuja Kiingereza. tũkĩreherwo rĩu na Gĩkũyũ, Tukaletewa na Kikuyu. gwĩ ya Kĩbaruya, Kuna ya Kiluya. nĩgetha andũ mataũkwo wega. Sasa watu waweze kufikiwa na habari vizuri. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana Kũrĩ andũ marĩ o fashion-inĩ ningĩ oro ĩrĩa, Kuna watu ambao wako katika ile version na no marenda Ngai amahũthĩre. na wanataka bado Mungu awatumie. Bwana Yesu asifiwe. Ĩro ũcio ũngĩ no nginya meciria maku merũhio, Lazima mawazo yako yafanyike upya. ũtuĩke ũndũ ũngĩ, Fanyike vingine. nĩgetha Ngai akũhũthĩre. Kwa sababu Mungu akutumie. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana liinuliwe. Ngai arotũiguĩra tha. Bwana tusaidie. Ndibei njerũ
divai mpya ndingĩkĩrwo moto nguru haiwezi wekwa katika chombo ambacho ni takatifu. kwĩna ndibei ĩrũhĩte Kuna divai ambayo ni mpya. Ngai ena maũndũ merũ arenda gwĩka Kuna mambo mapya Mungu anayotaka. no moto icino iria cia tene. Lakini katika vile vyombo vya kitambo. Haleluya. Rĩu Ngai to nake nĩ mũũgĩ, Lakini naye Mungu kwa sababu ni mwenye hekima nĩ aramenya ngĩkĩra ndibei njerũ anajua nikiweka divai mpya rĩu ndibei yake gũitĩka burĩ divai ile itamwagika bure. na mondo ĩno nayo ethire burĩ. Na hizi chombo kiharibika. Arakĩenda mondo yambe yerũhe Anataka chombo kifanyike. nĩgetha ndibei njerũ ĩkĩrwo. Kwanza divai mpya ianze kuwa. Ĩro ũcio ũngĩ no nginya werũhe Ambia mwenzako lazima ufanyike upya. nĩgetha Ngai akũhũthĩre. Kosa Mungu akutumie. Haleluya. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yehova sio. Nĩ twahonokire Tumeokoka no tũtiracenjia. lakini hatubadiliki. Ngai arotũiguĩra tha Bwana tusaidie. twerwo tũtikanehananie Tumeambiwa tusijifananishe no ũrĩa thĩ ihana. na vile dunia ilivyo. No nginya twerũhio meciria maitũ Lazima tufanyike upya mawazo. tũtuĩke ũndũ ũngĩ. Tufanyike vingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yehova. Kĩrĩa andũ metereire Kile ambacho watu wanangojea rĩu nĩ kĩu kĩerũ. ni hicho ambacho ni kipi? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Haleluya. Hallelujah. Rĩrĩa twagũraga nyĩmbo tene, Wakati tulipokuwa tukinunua nyimbo kitambo, arĩa mĩaka ya gatene, wale ambao ni ya miaka ya hapo awali, kũrĩ tũnyamũ twarĩ twa gĩthiũrũrĩ kuna kitu ambacho kilikuwa ni cha mviringo. twetagwo rekodi. Ilikuwa inaitwa rekodi. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩcio ciainagio nĩ kĩnanda. Nĩ njũĩ generation nyingĩ ndĩngĩmenya kĩu. Ilikuwa inazunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kana thani. Yes. Rĩu kĩu nĩkĩo yone. Kĩu nĩkĩo ĩkũthani. Bwana Yesu asifiwe. Ciĩtagwo thani cia kĩnanda. Ilikuwa inaitwa sahani za kinanda. Haleluya. Na kĩnanda kĩu kĩarĩ na goko. Na kinanda hiyo kilikuwa na kamkono. Mũndũ oyaga ũguo Mtu alikuwa anainua hivyo. akaigĩrĩra thani kahora Anaiekelea kwa na no nginya ũigĩrĩre taratibu lazima uwekelee kwa thani tondũ ndĩngĩndenda gũkũrũrwo kwa sababu haitaki ku nĩ kanyamũ kau twetaga mũcumari. hiyo kitu inaitwa msumari. Haleluya. Tondũ ya kũrũrwo rĩ Kwa sababu itakapowekwa yainaga ĩkĩrũgarũgaga. daima ikirukaruka. Tũkiuma fashion ĩyo. Kutoka katika mashoni. Bwana Yesu asifiwe. Tũgĩũka kaseti. Tukakuja kaseti. Haleluya. Ingĩ ciarĩ na kamũcibi thĩinĩ Hiyo ilikuwa na twaharũkagia mbairũ tunaingiza kwenye tũkaiyũria ũguo gacokia na thutha kana ũgatwara mbere. tunaizungusha hivi naenda mbele. Haleluya. Na arĩa macigũrire makĩgĩa igweta Wale walinunua wakapata twararaga kwao tũkĩina rwĩmbo kwa tukilala huko. tondũ fashion ya rwĩmbo nĩ yacenjia. Sababu fashion imefika. No ciacokire ikĩhetũkwo nĩ mahinda. Lakini bado ilipitwa na Haleluya. Tũkĩruta ingĩ tukatoa zingine. ciahanaga ta ĩrĩa ya tene Ikakuwa ni kama no rĩu nĩ kanini. kadogo. Bwana Yesu asifiwe. Nako gakaharũkio kamacini-inĩ gagathomerwo handũ-inĩ ũtarona yo ũraigua rwĩmbo na gũkũ nja. Wewe utasikia wimbo huu. Haleluya. Ona kau ũmũthĩ ũyũ. Kwa siku ya Bwana Yesu asifiwe. Rĩu ona gũkorwo nako ũrĩ o kienyeji. Ngai arotũiguĩra gũkorwo nako bado ũrĩ o kienyeji. Ngai atũiguĩre tha nĩ gatete maana hatirĩ no ndũkaroiga rĩu. sasa haina usemi. Bwana Yesu asifiwe. Na hena tũngĩ rĩu tũkĩte ndigĩkinyĩte mũno gũkĩmenya tũrĩa twerũ nginya haha ĩ tondũ ngĩrĩ o mũikangi ũtũ matukũ ĩ no nĩ njũĩ kwĩna tũngĩ twerũ. Lakini najua kuna zingine Mwathani arogocwo. Rĩu ona ũthiaga ũgakora mũndũ arĩ ona kanyamũ gũtũ kama unaenda tu unapata mtu ako na arĩ o rwĩmbo-inĩ lakini ona ndũramenya arathikĩrĩria kanyitithanĩtio nake hata hujui karĩ oro haha we no rwĩmbo arainia mũtwe no kĩhoto nĩ atĩ nĩ rũraina. lakini jambo lililopo ni ya kwamba anasikiza wimbo. Ngai arotũiguĩra tha. Bwana tusaidie. Ĩro ũcio ũngĩ ũgũikara nginya rĩ. Utakaa makanini. No nginya ũgarũrũke Lazima ubadilike. meciria maku magũikara hau nginya rĩ. Mawazo yako yatakaa hapo makanini. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ kĩũndũ wĩkirwo mĩaka 20 Ati jambo ambalo lilifanyika miaka 20 gĩtũragwo meciria-inĩ maku liko tu katika mawazo. gĩkagiria ũthiĩ na mbere Imekufanya gĩkagiria Ngai akũhũthĩre inakufanya usitumike tondũ niĩ manjĩrire. kwa sababu mimi aliniambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Niĩ manjĩrire. mimi aliniambia. Haleluya. Hallelujah. Eheria meciria mau. Toa mawazo yako. Rekei tũgĩe na meciria marĩa marĩ na Kristo. Wacheni tuwe na mawazo ambayo yalikuwa na Haleluya. Hallelujah. Atĩ oigire we ona angĩkorwo nĩ mũrũ wa Ngai alisema hata kana kwamba yeye ni mwana wa Mungu. ũndũ ũcio niĩ ndikũhĩmbĩria. Jambo lile sitakuwa na No nginya ndute wĩra ũrĩa ndũmĩtwo ndute. lazima nifanye kazi ambayo No nginya hingie kĩoneki gĩakwa. lazima nitimize maono yangu. Ngai arĩ ũrĩa arenda gwĩka na kanitha. Maana kuna vile ambavyo nataka kufanya na Haleluya. Hallelujah.
not version no no ginya kanitha wambie kwarahuka nigetha uikire thiini wa fashion yiki weruhio meciria maguo weruhie iheo ciaguo nigetha Ngai aurutithie wira Ngai arotuiguira Ngai arotuika wega ni ndaigua ta itagukira hau na tikuga ndingiuga makiria yo Bwana Yesu asifiwe no rekei njambe nginyia hau ukiga no ni horo ucio no horo ucio twike ni wa urutira wira kanitha wa Ngai no nginya tuthie kanitha wa Ngai no nginya twike kanitha wa Ngai no nginya tutwike keu Ngai arenda tutwike mwathani arogocu riu ni tunyararitwo na tukahuthio kanitha kuitwo tari kindu kiria giathe muno o haria kanitha ubati uko ni kuo kindu kiria kia goro muno andu maratuhuthira gwikenia andu maratuhuthira kuhikia maundu maria marenda no guo tiguo kanitha ubati gukorwo kanitha ubati kugarura maundu kanitha ubati gucenjia maundu ni tondu ni weruhitio ni tondu ni uthondeketwo Ngai arotuiana Ngai arotwika wega nditikiria inginyi hau Ngai amurathime Ngai amwike wega mugambo ucio twa utungatira hatire nganja kwi handu tuguthie rekei tucokie ngatho Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twacokia ngatho inamirira wi hau uri aliria Ngai tu reke ndige kwaria ndi wiki aliria Ngai tu aliria Ngai muthaithe eguko ni araigua ukimwariria eguko ni araigua ukimuhoya eguko ni araigua ukimwira uguo aria nake Bebe sifa Baba na utukuzwe wewe ni Mungu. Asante Baba kwa sababu ya wema wako. Asante Baba kwa sababu Mungu wa majeshi umenena nasi. Mungu wetu na Baba yetu usiku wa leo. Hallelujah riwai kota riwai. Aite Jehova itai riwai. Bibahanda sikara Baba. Katika jina la Yesu Kristo. Baba katika ili jina lako Baba likatukuzwe, ili jina lako Baba likainuliwe katika jina la Yesu Kristo. Una mpango mwema Baba, una mpango mwema Yehova, una mpango mwema na kanisa lako Baba. Naomba tujaze na roho wa matayarisho. Tayarisha kanisa lako Baba kwa ajili ya ufalme Jehova, kwa ajili ya ufalme wako dear Lord, kwa ajili ya kazi ambayo iko hapa mbele yetu. Tayarisha kanisa lako Baba, tayarisha kanisa katika nyakati hizi ili Baba likasimama na kutekeleza mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Jehova roho wako kaja na kufanya matayarisho ndani ya mioyo ya wapendwa, ndani ya nafsi zetu Bwana, ili tukaweze mfalme kufikia kutenda unavyopenda. Ni wega Ngai, ni wega muthamaki, ni wega ithe witu, urogoshu urokumio. Hallelujah. Amen. Acheni tuombe. Yes. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twasema ni asante ni kwa sababu ya neno lako. Amen.
Twasema ni asante, ni kwa sababu ya uwepo wa Roho wako. Oh Jesus. Asante Baba kwa sababu meza yako ulikuwa umeiandaa. Amen. Na hakika kupitia hekima yako Baba umetugawia. Amen. Mungu wa majeshi, jitukuze katika maisha yetu. Amen. Jitukuze Baba katika mioyo yetu. Amen. Jitukuze Baba katika mito uliotuita nayo. Amen. Ili tukaweze kufanyika vyombo vya dhamana. Amen. Kutekeleza mapenzi yako. Oh Jesus. Baba, unasema iwapo chombo chochote Amen. kitapata kujitakaza, Bwana wa mabwana, Oh Redeemer, kitafanyika cha maana na kutenda kazi ya maana. Amen. Katika nyumba yako iliyokuu. Amen. Bwana, takaza mioyo yetu. Amen. Takaza mawazo yetu Mfalme. Oh Jesus. Ondoa mawazo ya kale. Amen. Ondoa sauti ambazo tulisikia. Amen. Za kutuangusha na kutukozesha nguvu. Ndiyo Bwana. Baba, siku ya leo kwa maana umenena. Amen. Inua wapendwa, inua kanisa lako. Amen. Acha sauti yako ikafanya kazi. Amen. Sauti ya upya Bwana. Amen. Sauti ya matayarisho. Amen. Sauti ya kufanya upya. Amen. Ikatengeneza kanisa lako. Jesus. Ili likawajibike. Amen. Kufanya jina lako litukuzwe. Amen. Bwana, twasema ni asante. Asante. Tayarisha wachungaji. Amen. Tayarisha mitume. Amen. Tayarisha manabii wako. Amen. Tayarisha wainjilisti. Amen. Tayarisha wamama. Amen. Tayarisha vijana. Amen. Tayarisha hata na watoto. Amen. Ili waweze kutekeleza mapenzi yako. Hallelujah. Katika nyakati za hatari. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Upokee sifa. Yes. Na heshima. Amen. Pokea utukufu. Yes. Maana wewe ni Bwana. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo. Tumeomba na tumeshukuru. Amen. Amen. Thank you. Ngai amurathime. Amen. Ngai amwike wega. Amen.